ati mwaka waku no thiete na mbere o wega Januari ni ragutirithia o wega na mwathani no akumenyereire tugakirokanira rucini rungi nigetha tukorwo tugikeraniria tukorwo tugitereta iguru ria maundu maria tukoragwo hi tugikimurika na cio teti ni njega cio tongoria ni njega no rikana turia ngwiraga muturire witu thondeketwo ni ituge itiganite haha na haria na tuoka haha tumurikaga gituge gia bata muno gituge kia meikaraniria gituge gia family gituge kia relationships tondu andu matiobetwo maikarage maria we are social beings turi andu aguikarania tugaikara tukiaranagiria tugaikara tukiuranagio hana atia tugaikara thi tukanyuanira gacai tukanyuanira kahua tukarumanira kindu kana na kuhurana thimu gukiaraniria koguo muthenya wa muthi tugukorwo tukiari horo wa meikaranirie gucenjia tondu ni manicenjetie no ria mahinda maracenjia na muno tukimurika meikaranirie hakinya ni andu aria marona na hihi nigetha gukorwo mwina ndugu kana andu aria hi mekihiko tondu meikaranirie ni thiini wa institution ciothe nginya institution cia kihiko na nikio tukiri na taramu guku thiini wa studio nigetha tukorwo tugicenjania meciria tukorania kiuria hana haria ni atia kurathie niki gicenjetie ni hambura yanjirie gutuhurira ni hatwanjirie kuga ni kuri na mpoa na ni kuri na the love of my life niko ni maundu mahitanire koguo ri na ni maundu mariko namo marathie wega tondu maundu makigarurukaga ri the advantages iria ciukaga na meikaranirie kana mahinda o uria marathie magicenjagia koguo tuikara na ngakwira o nawe wi hau no nyitanire na ithu tondu twendaga kuigua muhwa waku tukenda kumenya o nawe urakiuga tondu titi tukiwe maundu mothe aca ni kanya mwathani tuhete kaugi kara kanini twinako tugakigeria gukorwo tugikigayana koguo nyitanire ithu kure mwena wa Facebook no mbere ndaya ndikimenya ageni itu magitaria atia mwaka uyu muriega Tayo muno. Yes. Karibuni sana. Asante. At least ni witenete mwaka uyu. Happy New Year. Happy New Year. Horo waku? Ni mwega muno horo waku. Karibu sana. Asante. Mugaga ladies first. Oh, ladies first. Yes. Na no turaigona mwaka uyu. Abo mageithie. Okay. Muriega thikiriria na aria maratwirorera. Njitagwo Liz Oibia kuma kuria Life Connect na ndimutarani na ndikenete muno muno na gacokia ngatho Queen on Seas na team yaku yothe ni kunjita mwaka uyu mweru na kuonana na muthikiriria wakwa koguo ndimukenu twi haha na ngakena kuona Jo yes na kuona yes tutieregaine okay Liz kwanyu ni Murang'a wa Murang'a county riko ni ndi wa Murang'a Kiharu kwa Dede wa Kihumo Gitoi okay nice karibu sana kwa ndo wacoka shags ukamageithia ni ngamera non season ya mageithia yes horo waku ni ndi mwega na ndina thayu na ni njuge ningicoketie ngatho ni tondu wa gugicoka guku o mwaka urio mweru nigetha tugithi na mbere gukiaraniria na mwiroreri witu na aria othe maratuthikiriria njuge mwaka uyu ni mwega ni mwaka murathime na twambie kwariria na kurathira mwaka uyu maundu mega tondu turi o Januari thaa ici nginya mweri ugathi mweri wa 5 no happy new year mweri wa 5 tuguka mwaka ucio uguo mwaka ni mweru nginya mwaka utari urathira nuthuri mwaka ucio no mweru let me tell you kirako wekire maita matanda tucoke ugero kieru mwaka ndugetikire kukuria ndai kopela kieru wekire kirako maita matanda tucoke ugero kieru reke ngwire kanyamu na geka mutumba no kerwo no korwo no gekiritwo handu hangi koguo ni ngikenete muno na no turathie wega nonsense unjitikirie ndirari kundu gwitagwo Murang'a mwena uria kundu kuretwo Muraradia kundu kuretwo Kaganda Kaganda nikuo ndahunjagia Sunday kanitha witagwo Agape Fellowship wa Pastor Shege na andu acio riria moririo kana ni manjui maugire ni manjindoragira na ngeigua ndikite muno njuge Ngai wa murathime muno ni ndamugeithia andu Agape na andu Kaganda othe na andu acio ni mandugire muno nonsense nie ndainukire na iria kibuyu kigima na nguku wathukiro ngiono gia thukiro riu nie murona hande muri nguku na iria yakuma kaunti itu karia riu ndiraruta kanini nginyuaga kaunti itu ni andu afata Murang'a mutiri andu soja odaire Kihumo mwaka uyu ndamwe maundu maingi muno mandu a Murang'a itaroi no andu gikurite
Muranga Yes. nedo top. Aya. Power to top. Karibuni sana. Thank you. Na gakena muno ni kumuona ona kwirutira mathaa manyu na ugi wanyu na resources nigetha mugiuke twaranirie. Niguo. Mu mwaka lazima misi nyoroke. No nginya. Murani ni kethe murone tu ko twikenje tafari twa muthenya wa muthe kugo we hari uri no ukorwo ugikinyitanira indo no tugo ndakwira turari uhoro wa mahinda uria macenjetie. In fact show yo muthe no ndimitire changing times kana uria mahinda macenjetie na magoka na mikarania na ria mahinda macenjia juna ngunda twanjie hari weri ona tuhutagio area ciothe no muno makirie ngona ta meikaranirie itu ihutagio muno makiria riria maundu moka megarira ni twethire mbeca ni you know ni twagire mathaa ma kuona na kwaraniria uria kuri thimu ni ciokire andu ru mamenyete kwaria kugerera message meikaranirie ni ihutagio muno. Yes, ni ihutagio muno na ujitikirie kwanjirina na ni ukundaura kana ni ngutaura. He mundu umwe waugire mwandiki umwe augire when the goalpost shifts the whole game changes. Ati haria mwikirite nguru yanyu akuingiria mubira haria muhuragira mubira muroretie hangicenjia gutire mundu ngihura mubira aroretie na kuu ringi ni kuga maundu mothe ni macenjia kugo maundu ni macenjagia kuringana na uria mahinda mahana taru mahinda mariho nonsense taru na hindi iria twakireragwo nugonaga andu aria na mari tauni kaingi ni kwari nginya ureri-ini wa ciana wari tofauti muno nonaga ati hindi o mutumia ni athiaga ukaigwa na ndararuta wira ni kurera ararera ciana nona aikarite mucii akirera mwana na ukona muthuri niwe ringi kuragituika no uragikua maundu maingi no riu maundu maria haria tukinyite thaa ici ndungithi kwira ati mutumia ikare nyumba ona angienda ndangihota ona akiendaga no aremwo kana ukona ni murahitania muno tondu ni urakiona ta ataragika uria abatie gwika kugo kana ringi tukiuge kuri andu makiguithanagiria mundu akinyitirira handu hake kugo mikaranirie ni rathie cenjetie nginya ureri-ini uria twarerirwo tigo turarera ciana thaa ici nonsense okay uri biacara tene ni ungiakorire mundu akiruta biacara imwe thaa ici mundu ena biacara ta 5 na ciothe ni aracirana koguo ni urakora maundu marathie macenjetie kuringana na uria mahinda marathie tondu nayo mionere ya mbeca noguo iragithie rimwe gakundera koguo ni ukwenda kuhutia hana ukahutia hana nigetha haha hakorwo hatirarehe hinda turariria andu horo wa mbeca tumeraga kudevelop kindu tutaga multiple financial streams ugakora una tumiberethi tuingi turarehe nigetha gaka kahinga gaka gakarehe tondu angiko he kindu githukitie family na njira nene muno ni uhoro wa mbeca ni uhoro wa mbeca nonsense tondu kwi mundu umwe augire ati no finance no romance ana inete tenerize mundu sedaine anga ni unete gafe ngwiciria ni akionete ni ari murathi yari reality ona hideo yede mabati ai no tene nonsense ri no amenyo na uhoro wa mbeca ni kwari a lot of barter trade taru thaa ici ri we ni ri wiriga ati kuneanirwo indo kuma gicagi ati weterere stage na tene andu maturaga macaku by the way metereire indo kuma kiria gicagi thiko ici thaa ici nginya ni urathi gicagi ukaga na kindu tondu no kugura maragura yes Let's go datoria tiriri ne twe enda kuhuthagia kiugo gia Gikuyu ni twe caught up kana tondu mahinda ni gucenjia mara twe korete gatagati kwa mahinda meru tondu of course ni gukire na a lot of ni turoya maundu maingi muno kuma na nja niguo no apart hena andu aingi aitu tuonire uria kwari kugo twe hau gitagati-ini gia kurigwa ni kwemenya turemenya ona miikaraniri ringi kenjuge kana ona twe no anyitarira uria turarigwo tuguikara atia ni ndarora uria miturire ikarite ri ni ati one thaisi twe digital age ni kuga ati thaisi andu othe mena thimo andu othe mena twe social media ni turarora ma Facebook mitambo ya kiru technology niyo twinayo muno na nirato influence nirato matwike maundu uria tutekaga tene na ni ugukora family andu othe meguikara ona makiria tuirio memetha-ini methimu-ini
kanira ndiraragirio ndi hau dining ndirorio ndiretwanga maita meri ndiraigua ndi thimu-ini riu maicana ranjira mam you're just ignoring me no horo cio ndireciria ndirona atiriri nima ndikumuiguaga ona ngijariria tondu ndakorwo tu ndarora message ndathoma riu ndeyuria atiriri meigana niguo twikaga turi aciari mwana waku mwina ke nyumba no maundu maria areka ri na maundu maria arathirira through ona ndui tondu waingira nyumba ri ni wambe hurirwo thimu warie ta itha ni murataguo tindu kunjiraga marito cancel umare woke ubomore asa riu ri ukona atiriri ni wariria mundu ona tokorwo na muraria maundu different whatever ukaria na mundu ucio by the way ukona ta itha ria thira na we kwaria thimu-ini kwanza ya WhatsApp tondu wina internet ri mathaa ni meguthie muno ku nyumba yes haya ugakora atiriri thaa ciaku cia gukoma ni cikinyire na ciana cigathi toro ugakora atiriri ndunamenya uria kurathi na mbere no ria matinda na uria nao matiri na interest muno gutinda magikwira tondu riri ni marona atiriri ona wewe busy na ki na maundu maku riu tugathie uguo tukona atiriri turathie tugitwikaga andu matari tight tukatwika atiriri ona thimu ri rimwe ni twaga kwaraniria no go chat turachat riu ona ndukaigua mundu uri ungi riu tukaga human touch na twaga gukorwo na human touch ri nikio urona atiriri mundu ni ekuhurirwo ni ekwaririo social media-ini na thia semanie na mundu na twike ona nimegukomania na mundu ucio yet ona ndari aigua thauti yake thimu-ini ni turatwika so technical na so mechanical na tiguo tubitwo turi andu na ni tugukorwo tukiinteract na andu human to human tiate twina technology gatagati gaitu riu maundu macio technology turani riu tumenye uria tukumihandu tondu riu ri eho na ithui ni atia tugwika tondu no muhaka tukorwo tu intentional. Wow, haya twakijiria wega twari horo wa mikaraniria gucenjia na mahinda na turarora mikaraniria na ango ciothe ureri relationship ku date ginya urata ciothe tucitukania hau hamwe tondu maundu ma mothe ni itugiria cithondekaga mikaraniria itu na tugigithiaga na mbere dikara no twaririe kure mwena wa Facebook twi live na we how you can share with the other person nigetha tukorwo tugikiaraniria turi ithuothe na dikana tugithia na mbere na kunegia ciringi 300 ciringi 100 kana ciringi 10 itabona thi hara thini wa mpesa yaku ukuingira wikire account name kana hara he pay bill wikire 137171 account name wikire Demwa K na wikire ciringi ciaku 99 ni 137171 account name wikire kindu gigwitwo Demwa K na wikire ciringi ciaku 99 na ningakunegereria ciringi 300 kana ciringi 10,000 cieta bonathi zikiria kumenyithie ciigie Span Institute of Technology tondu naguo ni kuhe mwana waku githomo kiria gikumuteithia ginya matuko ma hau thutha-ini na nigetha okoro ikiandikithia kuria mwena wa Span Institute no garure mwana waku muturire na kumwandikithia college ikumuhe kothi egwikuria nayo mwandikithia Span Institute of Technology ni college ya kiriu ikuria mwena wa Murang'a County o hau town-ini ya Keno hakwina Golden Palm Hotel mwana thomithagio tokigeranio tu ni aheagwo technological skills ni umaga ku ari jorua na kothi iria cikone cia business cia engineering cia accounting cia fashion and design artisan na kindu gigwitwo craft courses ta welding ni kugucinirira electrical mechanical tailoring na kothi icio ciothe arutani ni qualified na igeranio ni cia neke intake rathie na mbere ikuo na gutigaire mieke minini muno kuguo thie kuguhanyuke mieke ndigathire na ni kuri na hostels cia anake na airetu kuguo ndukaige mwana mucie ona angikorwo na D- guthie na thi gukurie guthomithio artisan courses arutwo meandikithia kothi ya miaka 3 ni araheo course ya driving free of charge na location no tugo ndakwira meharia Keno ka Murang'a County hakwina Golden Palm Hotel na bashia thimu ni 0708 734 848 0708 734-848 ni na rurenda rwao ni www.spaninstitute.ac.ke ni Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Ririkana wina grade yothe kuria ni ukuyo wike ginya kindu gigwitwo arts and courses na marihi ni mega ni mabacirire ni undu waku we muciari twakimenya mahinda na muno makirituhite kugwo Span Institute ni magubacirire twara mwana ku nigetha hote gukorwo
gĩkĩmũhe gĩthomo kĩega. Turathi na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV turaria ũhoro wa ũrĩa mĩikaranĩrie icenjetie kana mĩikarĩre icenjetie ihinda-inĩ rĩrĩ. Mahinda nĩ marathiĩ magĩcenjagia na ona ithuĩ tũtingĩgĩikara hau tuge atĩ tũtigũcenjia namo tondũ ningĩ mũmathai ndagĩtũraga harĩa mĩrĩ, no nĩkĩ tũkũ embrace na nĩkĩ tũgũtigana thutha. Na ndakena harĩa twarĩkĩria tũkiuga atĩ andũ nĩ andũ mamenye nĩ tũrĩ andũ a kwaranĩria, tũrĩ andũ tũtirĩ andũ technology, you know, no nĩ tũkoragwo na bata wa kuonana mũndũ na mũndũ. Nĩ tũrĩ nyota ĩyo na nĩkĩo tũthiaga gathering, nĩkĩo tũthiaga handũ hena andũ. Na ũngĩkorwo wĩ handũ hena andũ na nĩ mũraiguana wega rĩ, ona ndũririkanaga nĩ ũrĩ thimũ. Wow. Nĩ ũkũ-enjoy social ĩyo mũno mũno mũno. No nĩ harakinya handũ ũgatuĩka, so tarĩu hena age group ĩno andũ aya tarĩu kuma 22 na gũthiĩ na thĩ. Ciana icio nĩ ciraremwo gũkorwo ciki-interact wega na andũ tondũ rĩu nĩ hakoretwo hena barrier ya technology, makona ta magĩrĩirwo gũkorwo magĩ-chat. Na reke ngĩkwĩre, nona ũguo tũronire atĩ ũndũ wa magegania atĩ mwana ũcio ndarahũrĩirwo thimũ, matihũranagĩra thimũ, maragia na Instagram throughout na nĩ gũ-chat kinya ona matiraranĩria na thimũ. Tondũ he mũthenya ũmwe ndoririe mũndũ ngĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ mũtahũranagĩra thimũ? Rĩu ngũmwĩra atĩa? Conversation ĩgũkorwo ĩhana atĩa? No chat rĩ, nĩ ekũhota gũ-chat. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, human touch nĩ ĩraga, ngĩe rĩu tũgathiĩ tũgakinya handũ tũkaga value ya connection na love na gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ ũgũtĩa mũndũ na nĩ ũkũmuona mũndũ. Na nĩkĩo tũrathiĩ to extend yoragani, waganu, ũgakorwo waste too much tondũ we don't value mũndũ. Watũtwara handũ hega mũno, handũ ha kũremwo nĩ kwaranĩria. Nĩ ũrĩ wathiĩ ndĩti ũkarigwo ũyũ ũkũmwĩra atĩa? No rĩu ũyũ erega gũthiĩ ndĩti rĩ. Waca nĩ kuga we mũthĩrĩki ũranjũria. No no mũhaka korwo nĩ atwaraga madam wake ndĩti. No nĩ njũrĩga gũthiĩ ndĩti rĩ. Okay, kwĩrĩ ũroria. Aca no ũkorwo gĩthiĩ. Nĩwagĩrĩirwo gĩkombe kĩa mbere gĩgathira. Ũrarigwo rĩu rĩ, hau nĩho tũkinyĩte, mũkwĩrana atĩa tondũ tũtirahota gũtuma ndũgũ. Yes, kĩu nĩkĩo the point. Yes, tũraremwo gũtuma ndũgũ. I think no nĩ ũhoro wa gũtuma ndũgũ na andũ kwendana na ũhoro wa andũ kwaranĩria nĩ ũndũ mũndũ no nginya akorwo very intentional. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga gũkorwo intentional na andũ arĩa mamũrigicĩirie. Na tondũ mũthĩ nĩ tũrenda kwaria na mũtwĩroreri mũno na tũmũteithie na tũteithanie ũrĩa mwaka ũyũ ũngĩkorwo wĩ tofauti na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ anakorwo ĩho. Tondũ ũteithio wa mũndũ ũkoragwo wĩ amana wĩ. Yes, andũ nĩo indo literally. Ũteithio wa mũndũ ũkoragwo wĩ amana. Kĩu kĩrakũria mũtwe rĩ, he mũndũ ũngĩcemania nake ũhũthĩrwo nĩ maũndũ. Njoke njĩre mũtwĩroreri tena ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa ũngĩigua ta marakũgia mũno, maũndũ marĩa rĩmwe ona ũikaraga ũkamahoera mũno, rĩngĩ nĩ tondũ he mũndũ ũtarĩ, he contact ũngĩkorwo nayo ĩkũhonokia mahoya maingĩ mũno. It's true. Ti ũitanga mahoya. Ũtiĩ gũitanga mahoya. Actually mahoya mamwe tũhoyaga nĩ tondũ hena andũ tũtarĩ nao. Wow. I'm telling you. Ucenjie rĩu mahoya wehere hau. Ũhoere maũndũ mangĩ. Ũhoere maũndũ mangĩ ũtigane na maũndũ mamwe tondũ already you have people arĩa Ngai akũheanĩte. Koguo Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, ombire mũndũ na ndombire mũndũ aikare wiki. Actually na nĩkĩo njugaga women are very relational and a man is a social being. Tondũ Ngai omba mũndũ nĩ amũmbĩire mũteithia. Mũtumia. Ĩyo yarĩ njĩra yarĩ rĩ ya kuonia mũndũ atĩrĩrĩ ndũngĩikara wĩ wiki. Actually Ngai nĩonire mũndũ ndangĩikara wĩ wiki. Gũikara kũwe wiki rĩ to aspect tu ya kũhikania, nĩ aspect ya relationship. Ndũngĩikara wĩ wiki ũtarĩ na mũndũ tondũ ona nyamũ ciakĩrĩ okuo, ithe nyamũ ciarĩ kuo. Ũguo na Ngai akĩona tu mũndũ nĩ arabatara mũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mĩikaranĩrie ya mũndũ. Njuge atĩrĩ nonsense na nĩ ngwenda gũteithia. Hena maũndũ matatũ na nĩ nyendaga gũteithia andũ arĩa mathikagĩrĩria mũno. Hena relationship ithatũ ũbatiĩ kũmenyerera mũno.
relationship ya mbere nonsense Okwitokire na notebook no mwaka uyu twe serious mwako ni serious muno no de karare dauna una kara kambe relationship ya mbere ufatie kumenyerera muno ni relationship yaku na arata. Okay. No nginya ukorwo wi intentional na arata aria wi nao. Na kuga wi intentional na murata mundu gwitwo Liz ni kuga ati we ni umethaga to gwetagirira wetho ni umethaga ni uhuranagira na toria kwina mathina ati niguo muracokanirira ugakorwo wi intentional ati ni utwikaga kirathimo kuri andu acio hinda magubatara ni wonekaga because kuri andu mataonekaga hindi uramabatara no magubatara ona mekuga mundu ucio ndangiteithia mundu ucio ni mundu bure no we hinda wa mabatara meheaga mihango kugo no nginya ukoragwo ho hindi ri urabatarania nao andu aria angi ni megukorwo ho hindi uramabatara kugo no nginya ukorwo wi intentional about arata he maundu arata mangiguteithia nonsense andu anyu matangiguteithia he maundu arata mangiguteithia nginya andu mona uri andu moka muga na mundu ucio ni guikarania na andu mundu ucio ni ari arata coincidentally as much as arume matuikaga matiu ni mastraguraga na nduguri lately nyonete arume ni marakorwo mena those solid groups we dito tondu ura magikora no gwo arathia kinene hagio ukaigwa yo nake akoragwo kuna arume thiku ici ni mamenyete gwibanga ugathi mukanyitana na nikiona kwina kindu twitaga small groups ugakora wina tadu atumia ne manyitanaga itate-ini uguo ukona ati hindira gwatuika mundu ni aratwarwo handu amomokerwo ni andu tondu ni ajiungite na tukurubu tou twarata ati andu acio ni mekuhota gugukira so arata urata wikirirwo no tie gutwikaga tu we no gwetho wethagwo we ndungiethana. Number 2 nonsense ni tugubatara mundu ni egubatara kugia na kindu twitaga family members. Andu mekirire uhoro wa mucii andu mekirire uhoro wa family andu anyu ona mari aritu menya uria guikarania nao tondu he maundu arata he handu hagakinya arata makweherere utigwo na andu a family na tareke ngwire he na my friend wa rwarite agakoma haha Kenyatta wiki cia mbere igiri arata magwa kugwa tamba mieri ikihura iri na mundu ucio ari o thibitari atigirwo na mutumia wake kugo ni hakinyaga handu ugatigwo na family na nikio mandiko maugaga atiriri ati murata wa mundu amwendaga hindi ciothe no muru wa nyina ri kugaga a brother is for the day of adversity ati muru wa nyina ri ni wa hindi ya thina utigagirwo andu anyu ni gugakinya handu nonsense twa interact nawe guku tarata gukinya handu uigwa andu morani atiriri kaya tari andu wao ona mundu athi ona waku atari ungi guku ri ka mundu atwara guku kaya tari andu wao kai mundu uyu riu ukona andu ni manjia gwetha andu anyu meku kana ukagia na event ukona arata ni mukiro gacoko kaigwa atiriri hatire nginya mama yongearia he maundu tangikira ugubatara andu anyu na he handu arata matakiraga ona umekwenda magukinya me mihaka yao ni mari mihaka andu a family makoerera tukukira tuheo crash course ya guikarania ta family tondu wariri thank you ni kwari tuhire na ni tubundithagio ndu ria mangikarania na andu a family andu maheo crash course tondu aria tukinyite ri na family ona andu mari aritu menya uria guikarania ni ugubatara ugi wa kumenya uria ukudiru na o mundu kuringana na uria hana tondu koro kuri andu mangikurituhira ni family na makurituhagira and there is nothing you can do about it tondu arata no mutigane na mura no biu na mukaigwa na mutikaraniria no family no muricamania handu haya turi wa atagatatu number 3 o mundu ni arabatara ushirika tumitaga fellowship fellowship ni riri kiungano kia etikia kiungano kia andu aria mungicokanira mwaki agikorwo kiri wa okowe wa swa etagwo swa okowe mukatoreki ni urabatara fellowship fellowship ni kuga atiriri he kiria witikitie ena witikio uria ukoragwo naguo ukanyitanagira na andu acio mwe witikio mwe andu acio nao ri he maundu mangigwikira he kundu mangikunyitirira family ngiremwo na arata mangiremwo na nikio hakinyaga handu nonsense mwathi maundu kaigwa atiriri ushirika wao urariku arathomaga ku kai kanitha iha
Okay kai kanitha iha tareke ngwire he maundu na niwega ngiuga uhoro wa ushirika umenye ni urabatara a man of God o mundu ni arabatara ndungata ya Ngai muturire-ini wake tondu riri nonsense ndungata ya Ngai he magongona ihotaga kurutira mundu taru ungibatara mwana waku abatithio ri nonsense ndungibatithĩria mwana na ndungibatithio ni arata no kuna na murata ndungata no kuna murata ndungata no anyita ona yo tangigibatithia actually ungithie gwibatithia matu-ini guku register ni gwithambirwo gwithambagira gutubira ni gutubira gutubagira that is what registered in heaven ni kuga atiriri ni urabatara mundu ungikurutira magongona ni urabatara mundu ungi na iyo yukaga thiini wa ushirika fellowship nigetha riri nonsense he hindi mundu abataraga nginya mahoya okay taru ono ngikorwo te kuigwa wega mutungatiri waku kana fellowship uigwe ni wareherwo githomo taru he hindi turathiete kuona mundu taraiguaga wega na haha Kikuyu mutumia ucio ugire atiriri nie ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni aheire ushirika mwega ati matitiraga guku kundehera mahoya riu ri ithuĩ ni twathire na ni twahoire no ndaririkanaga arata ni marokire na marahoya aririkana o fellowship araririkana ushirika wake ni urokire na uramuhoera koguo he kindu giukaga na ushirika at these are people of my faith na ni moka kunyitira hindi yo day in need ndenda kuga atiriri rekei tumenyerere relationship icio ithatu arata family na ushirika na o mundu he hari arugamaga nonsense hallelujah mundu ucio ni drops mic kabisa drop the mic kabisa aya kunde kuri heriri angu ya riri ndugu ici ciothe ri ni njega na ni turamenya bata wacio but twi mahinda-ini tutwikite very kehuthe jambe huthe kiuge gya thungu tugutaura transactional kana ndirarelate na list tondu he kiria ndiroya kuma kuri we na he kiria reels ayoya kuma na ni njui muturire rimwe ni ukoragwo hana uguo no te ni ungiarorire ri tutiaroraga kana lizaga akaekaga atia andu maingiranaga tondu ni o mundu you know before umenyete na lizo riekaga angedeithia tondu na thiko ici urorio what are you bringing on the table ona to kometha ndiri horu ona you know kiundu kiu gia gukorwo ni turenda gukorwo na ku benefit ni kwega tondu ni kio relationship ikoragwo ciho no ni turekira kana ni ure tutwikite capitalist du kana ni anyita very transactional. It is true tondu one ni ati human being reniary needs we mafataro na mafataro maya ri o uria jo auga atiriri urafatara mundu ungi koguo hingo ciothe ri tufataraga mundu nigetha aguteithie na njira fulani tondu na miaka iyo ya tene riria mathiaga gwika hunting and gathering ri mafataraga mathie na kikurufu nigetha uyu ni egwika uu uyu ni egwika uu uyu ni egwika uu riu ni njugaga atiriri yes no muhaka hakorwo ati andu aria muraikarania nao ri he kiria o benefitaga kuma kuri na he kiria ma benefitaga kuma kuri no to nginya gikorwo ke material to muhaka gikorwo ke bia tondu ko benefit ni kuga atia ati ni nguhurira nonsense ndimwire atiriri ndina ndathie Saturday ni ukandwara ndiragubatara uhe bia kana unjekire maguta ni ndenda tukamba kambuni yaku tu tuthie nawe tucoke nawe no ngikorwo ndingihota gugwita ri iramina atiriri ndugu yakwa nawe ri ni yake ni atia turilitaga nawe tokorwo nawe ri turilitaga nawe kio biashara tondu of course human beings he uria kurelate nake ke biashara he uria kurelate nake ke urata ati no mwite anytime he bata gukorwo guo no ni turamonetize ma relationship na urata too much ati ndungitwo ni mundu handu ukimenyaga nduri na bia ukona kaba ndigathie tondu ni ngwitio ni ninguriha biro gugu ukona ati ukehe mihango ukamwira atiriri reke tutwike WhatsApp video ni tukwaraniria ndire hakuhi kana ukehe mihango reke tukorwo twina riri twina relationship citari riri cia monetary ati ni uginya mbeca mwaka mbeca ani ndoga gatiriri muthenya ungi ni tukinye handu tuone atiriri arata ona gikorwo ni rata wa ndugu wa mwanake na muiritu ri tumuhaka hakorwo ati mwanake niwe urathie gukugurira raji agutwara kundu maundu macio mothe we thukuru murieri mwe thukuru murenda uyu mwanake akorwo akiruta mbeca kucia gugutwara Java
arenda akorwo akiruta mbeca kũ cia gũgũtwara ndiũĩ kũ nena bata wa gũkorwo akirelate nawe na ndũngĩtwara we harĩa ũrĩ exactly na rĩu nĩ mwanake ũyũ ena bata wa kũrelate na mũirĩtu ũyũ no rĩu rĩ athiĩ kũrelate nake agakorwo ena mĩhaka mĩingĩ mũno it's so transactional. What are you bringing? Me, I want to go to Agako, arenda gũtwarwo kũndũ na rĩu kũrĩa arenda gũtwarwo rĩ mwanake ũyũ ndangĩhota tondũ rĩrĩ onake ena mũciari ta wa mũirĩtu no rĩu tũranindi tũbundithie airĩtu aitũ atĩrĩrĩ ndũgũ yaku na mwanake rĩ ti kuga no mũhaka hingo ciothe mũkorwo mũgĩthiĩ kũndũ kũrĩa gũkorwo atĩ mũthiĩ mũkagĩe raha cia gũtũmĩra mbia no mũthiĩ na mũikare na mũtake a walk tondũ rĩrĩ mwanake na mũirĩtu nĩ marabatara marelate na to mũhaka makorwo makĩrelate ũhoro wa ũrĩrĩ no na to mũhaka makorwo makĩrelate ũhoro wa ũrĩa megũthiĩ out nĩ mũhaka makorwo makĩrelate atĩ nĩ mekwaranĩria na magĩe fellowship na magĩe ndũgũ ya gũkorwo atĩrĩrĩ he maũndũ mũngĩaria mũrĩ erĩ kana mwĩna arata angĩ no nĩ tũratuĩka atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ tũramit either nĩ tũramit handũ he kũnyuo njohi handũ he na gũspend mbeca no nĩ twagĩrĩirwo tũmenye atĩrĩrĩ no tũthiĩ walk na tukorwo tunyitite ndugaga kayogat kamwe tucie turia andũ erĩ niki ni tondu kiria kina bata ni fellowship iyo ni uiguano ucio ti transaction iria tureka haya tuoka ithuĩ arĩa agima ithuĩ rĩu twĩna mabiacara na maũndũ maitũ rĩ njui hũre rĩ ithuĩ ũrarora ũkarora atĩrĩrĩ kanda ĩno nĩ yoka ĩrandora ũguo ĩkona atĩrĩrĩ Liz rĩ no hote gwika no nigetha benefit tondu riu thikũ ici gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ athuri kena ndĩmete athuri matuĩkĩte mara target mũtumia makona mũtumia ndaikarania nake nĩ ngũtobora koguo geka atĩa agoka agakuonia wendo agakuonia maũndũ nigetha ahote gwĩka atĩa gũtobora kunyonya tu o kuoya kuma kũrĩ we no rĩrĩ ndarĩ na intention ya gũgũteithia kana gũkorwo mũgĩteithania we bata wake nĩ eke atĩa nĩoĩ kĩrĩa aroya athiĩ kũrĩ ũngĩ na noguo tũkwaragia tũkauga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mena lifestyle very crazy tondũ wa kĩ transactional relationship aroraga mũndũ akamenya ũyũ rĩ arĩhaga rent ũyũ rĩ athondekagĩra njuĩrĩ ũyũ rĩ nĩ wa kũndwara out tondũ nĩ fan no gakorwo rĩu rĩ nĩguo aranyitithania andũ airĩtu nĩ ngũmerwo hatirĩ bata wa kwĩyananga mwĩrĩ waku na mathaa maku na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete tondũ wa rĩrĩ thĩinĩ waku rĩ Ngai aikaraga thĩinĩ waku because you are a spirit in a body that has a soul and that spirit is God himself so ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ nĩ ũramenya atĩ mwĩrĩ ũyũ wĩ thĩinĩ waku hena Ngai araikara ho koguo maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ mahana atĩa ona nake ona thuri ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ nĩ ũraririkana atĩ Ngai e thĩinĩ waku nĩ ũrahota kũmũtĩa tondũ tekũmũtĩa rĩ ona maũndũ macio ũreka rĩ nĩ maburi na nĩ megũgũthũkĩria maica maku haya na Liz nĩ areha ngũ ingĩ yarĩ ndona wamba wa maka reverend mwako ũyũ ndĩrona gũcera na njũti kũu nona nĩ ndĩmũcenjetie maguta nĩ marathiĩ mami njoka ketombe tũkĩrwo tũgĩcokereria rĩ kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere tondũ twari ũhoro wa mĩikaranĩrie gagwĩtwo sprinkle mũiguĩte ũhoro ũcio nĩ ũgũnjĩra ho wa sprinkle nĩ gũgũtarĩria jo nĩ ũiguĩte kana nĩ ũgũtũhe ici nĩ gũgũtarĩria tondũ nĩ kũũru nĩ gũtega kũritũ hanini ketombe tũikĩrie mwĩrori no tũrari ũhoro wa mĩikaranĩrie horo wa mĩikaranĩrie ya mahinda maya tondũ tũtingĩhitha rungu rwa ihiga tuge atĩ maũndũ maya matira happen aca na no nginya tũmarie na tũkĩmarie nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa tũgũikarania na tũgĩthiaga na mbere tũgĩikĩria ngũcokereria ngũnengerie ciringi 2,300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wekĩra paybill ya 137171 account ũkwandĩka ndemwa K na wekĩre ciringi ciaku 99 nĩ 137171 ndemwa nĩ K harĩa he account name na wekĩre ciringi ciaku 99 Kenyan shillings wina kana mũndũ mũhotani witũ gũkorwo wa ciringi 100 2,300 kana ciringi 10,000 nĩ ngatho nĩwe nginya wĩkũre mwena wa Facebook tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩranĩria thiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo tũracokeria thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu.
Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Panda tukupandishe on Go Entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV